Mwathani arogocwo muno. Wega no tugi wa Ngai witu urokorwo uri iguru ritu, no torania wa Ngai witu urokorwo uri iguru ritu. Ukire mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Ngai witu akurathime muno na gwike wega. Wi karibu sana thiini wa utungata-ini utuhetwo ni Mwathani, utungata wa rucini, na tuhetwo utungata uyu ni Ngai nigetha tumuthathaie, nigetha tuthome kiugo giake, nigetha tumuhoe, na Ngai uria tuhoyaga ni aiguaga, Ngai uria tuhoyaga ni acokagia mahoya, na Ngai ucio ni ekaga maundu manene ma kugegania. Mwathani arogocwo muno. Njitagwo Bishop John Githiri na ndungataga Ngai nditigirite Ngai na ngathura mehia, na ngera Ngai anyamure na therie. Na ninjugaga tungiuga tutiri na mehia ni kwihenia tukwihenia, no horo wa Ngai witu no wage thiini witu. Ngai amurathime rucini ruru, na Ngai amutoranirie muno mathaa-ini maya na ndagika-ini ino thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni aritha. Tutaneka undu o wothe, umuthi ni muthenya wa Friday. Kiumia giki ni twahoire Ngai na tukimwira etikire tu kwambaniriria hamwe na ithuĩ, na akorwo ari Ngai witu. Nituonete ugitiri wa Ngai, nituonete hinya wa Ngai, na nituonete utorania wa Ngai. Umuthi niguo turutaga magongona maitu ma gucokia ngatho, kwira Ngai ni wagiriire, kwira Ngai wi mutheru, wi muthingu, ni watuhotanira thiku icio, na riu turorete kuingira wikendi. Ngai thie na mbere na gutumenyerera na gutugitira, tondu kwi maundu maingi muno makoragwo mahaririirio wikendi. Kwi activities nyingi ikoragwo ihaririirio wikendi. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha. Angi ni marathagira muthenya wa Friday uri muthenya wa ikeno, no ti muthenya wa ikeno, ni muthenya wa gatano, ni thiku ya gatano. Na namba 5 ni namba ya Ngai. Ni Saitani uhenagia andu, na ni Saitani ugaruranagiria andu maundu mahinda na mathaa. Uguo ni wega kwambararia Ngai, na ni wega gucokeria Ngai ngatho, na ni wega kwira Ngai ni thengio, ni tondu twambaniriirio nake Jumatatu, tukimwira twarane na ithuĩ Jumatatu, tukimwira twarane na ithuĩ Tuesday, na wa gatatu na wa kana na umuthi. Na uguo niguo Ngai ekite, na ni njui Ngai ni egutindania na ithuĩ, na ni egutumenyerera. Na haria tutanahota gukorwo twahingia kiumia kiu, Ngai witu no eguthii na mbere na gutuhingiria maundu mothe. Mwathani arogocwo. Wi hari uri ngwendaga tugie na uhoro wa kwineana moko-ini ma Ngai, tucokerie Ngai witu ngatho, tucokerie ithe wa muoyo ngatho, tumwire ni agiriire mahinda mari mothe, tumwire ni mutheru, tumwire ni muthingu. O igongona turia ngatho ria kunenehia Ngai. Ngai ni wagiriire gutio, ni wagiriire gukumio, ni wagiriire gutio, gucokerio ngatho, kwambarario muno, ni tondu wa uthingu na unene waku. Ni Ngai ukuhete ugitiri, ukahota gukorwo ukirite wina hinya wa mwiri, na ugatuma message ukoiga wikuo, ugatuma message teyo watuma. Mwathani arogocwo. Ni Ngai ukugitirite, agakwihokera ithaa riri tu, no getha uge tu Jesu ni Mwathani, no getha tu ambararie uthamaki wa Ngai witu. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku, ariu na ari ithe witu, na Ngai witu ni ari tha nyingi. Na Ngai amurathime muno muno, na mwike maundu manene. Ndirenda turugame na kiugo kia Ngai, na ndiramenya ni ndagikinyira haria ngwendaga, na tucokerie Ngai witu ngatho turugamite, tuikarite thi, tuturitie maru, tuteithie Ngai uyu. Ndi thiini wa thimo ithatu. Thimo ni ibuku ria Proverbs 3 kwambiriria haria kamera-ini ga 9. Tiithagia Jehova na indo iria uri nacio, ningi na migerio ya umithio wothe uria wonaga. Hindi iyo makumbi maku no maiyurage buthi, nacio itumbi ciaku ciuragirire ndibei ya muhihano. Rekei tutiithie Jehova, tamba utige kurora material things ici, tondu ndũ aingĩ magweterwo ũguo rĩ, meciragia ũhoro wa indo,
iria menacio, mbeca iria menacio muhuko, meciragia uhoro wa dollars na euro na Kenya savings iria menacio. Tabothia kuteithia Ngai na nyumba wakuhete, ngari wakuhete na wĩra ũcio akuhete. Tamba uteithie Jehova na mihumu iyo akuhe. Mihumu ĩno Ngai akuhe ri, tateithia Ngai nayo. Mwathani, nĩ thengio nĩ kũnjarahũra, nĩ thengio nĩ kũnjũkĩria, nĩ thengio nĩ kũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngũmũnogoci nĩ ciaku, ũgĩcoka kũingĩra ũhoro wa indo icio, ũgĩcoka kũingĩra ũhoro wa gũteithia Jehova tondũ nĩ akũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũgĩcoka kũingĩra ũhoro wa gũteithia Jehova tondũ nĩ akũhete ngari na nyũmba na nĩ akũhete wĩra wa kũruta. Tamba ũteithie Jehova na gũkwarahũra tu. Tamba ũteithie Jehova na gũtindania nawe tu nginya ona ũtahĩngĩtwo, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe waku ũhĩtanire kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, kuma ira hwainĩ nginya rĩu rũcinĩ, gũtirĩ ũndũ waku ũhĩtanĩte. Teithie Jehova na indo iria ũrĩ nacio, nĩguo nĩtũgũteithia Ngai ũyũ, nĩtũkũnenehithia Ngai ũyũ, tondũ rĩrĩ twĩna indo twĩ nacio itonagwo tarĩ indo. Ũgima mwega wa mwĩrĩ, twĩna ũgima wa mwĩrĩ, ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ũgima ũcio mwega wa mwĩrĩ, ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkwarahũra. Ũreciria nĩ andũ aigana mena ruo na ngoro ciao nĩ kura iroira nĩ tondũ wa ciana ciao, nĩ tondũ wa athuri ao, nĩ tondũ wa atumia ao, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno gũkorwo ĩtutuĩte na mĩrimũ yetho ndĩroneka, na gũtirĩ ũndũ ũheaga mũndũ stress ta ũcio, gwethwo mũrimũ na ndũroneka. Mwathani arogocwo mũno. Atĩteithagie Jehova na indo iria ũrĩ nacio. Bwana asifiwe. Ningĩ na mĩgerio ya umithio wothe ũrĩa wonaga. Hau haroka namba 2. Umithio ũrĩa tuonaga wa gũcokeria Jehova ngatho nĩ indo iria tũkoragwo nacio. No tareke twambe tũteithie Jehova Ngai na indo iria atũhete rũcinĩ rũrũ, na kĩndũ kĩa bata kĩrĩa Ngai akũhe nĩ gũgwĩta we Margaret wa Irimũ ũkĩra. Mwathani arogocwo. Gathoni ũkĩra. Njoki ũkĩra. Bwana asifiwe sana. Pauline Ngũgĩ ũkĩra. Gũkwarahũra ũguo tu. Margaret Kirosh nĩ ndakuona ũkĩra. Bwana asifiwe sana. Githiri ũkĩra ũthiĩ ũkandungatĩre. Ucio tu nĩ ũndũ ũngĩtũma twambararie Ngai. Ũguo o harĩa ũrĩ na tũheo rwĩmbo, o mũndũ enyihĩrie mbere ya Ngai, ũcokerie tu Ngai ngatho nĩ tondũ wa mĩhũmũ ĩno atũhe, nĩ tondũ wa ũgima ũyũ mwega wa mwĩrĩ atũhe, nĩ tondũ wa gũtwarahũra. Ũreciria nĩ igana matwarwo ndagĩka-inĩ ona matikĩtio birinji. Ũreciria nĩ igana matwarwo kanyũmba-inĩ kau ka meciria na gũtirĩ mũndũ waragĩria ũrĩa ũngĩ, nĩ kanyũmba kandũrĩka, nĩ mũndũ ciĩkuo ndũrĩ kwitieranagĩria. Kanyũmba kau kaingĩrio na ũgakira na ũgaikio birinji-inĩ, na ndũrarĩria nginya iria nĩimba na mũriganĩtie ũguo. Nĩ ũtũrĩko ũrĩa ũkoragwo mocarĩ. Ũreciria nĩ andũ aigana? Githĩ ti Ngai watwĩhokera mũthenya ũyũ? Tũtikĩambararia Ngai ũyũ, tũheo rwĩmbo nĩgetha tũcokerie Ngai witũ ngatho tondũ nĩ mwĩhokeku. Thank you Lord. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Madani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwang'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnegerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩthĩ
muthini ngoro yakwa thiini Nigenaga muno muno nikujiuriara uragacwo urokugio ndeire ikwendete mwonokia Jesu witũ ndiagoka na mumenye tondu ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Niaroto Osuka nyoreitho Nigetha tuthie rugendo Tugekinye Sayuni Gikeno tukona iguru Twarikia kuhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Namerire meya narua Utana soka rĩngĩiyũria rĩa makwendete No waku ũtheru nĩguo mahote Saitani Mwene nduma na itho Wathani kahotwo Nĩngoma rũgendo-inĩ Nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere Ndigacoka gwa Saitani Njĩrĩgĩrĩire muoyo Twakunenehia nitwakwambararia muno Mwathani na nitwagucokeria ngatho nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ thengio mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno ona ithaa rĩrĩ ona mũthenya ũyũ mweri-inĩ ũyũ tũrĩ thĩinĩ waguo ona mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ thĩinĩ waguo watwĩhokera ihinda rĩrĩ nĩgetha kĩ nĩgetha tuge wĩ mũtheru nĩgetha tũkwambararie na tũkũgoce watwĩhokera ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩ nĩ tondũ nĩ ũtwendete Ngai na nĩ tondũ nĩ ũtwĩciragia meciria ma thayũ nĩkĩo na ithuĩ twamenya nĩ ũtwendete nawe nĩwe Ngai witũ na twamenya nĩ ũratwĩciria meciria ma thayũ twamenya nĩ matua mega na marũmu tũgũtua ma gũkwambararia na gũgũtĩithia we Jehova indo cia hinya iria watũhe rũcinĩ rũrũ nĩ muoyo na mĩhũmũ nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ici nĩ indo cia bata iria watũrokeria rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra kĩndũ gĩa kũgegania watũhe nĩ hinya wa mwĩrĩ ũyũ na mĩhũmũ ĩno tũrahũthĩra tũkiuga wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ wana tũrathimana gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba ona nĩ ũtũrathimĩte na cikaro Ngai kĩgongona kĩama nĩtuonete hinya waku
no rucini ruru warikia gutwarahura watuhe mihumu na ũgima mwega wa mwiri nigetha tukwambararie na tuge wi mutheru. Ni thengio ni ũgima ũyũ waroka guturokeria rucini ruru. Ni ndagutia muno ni tondu Ngai kigongona kiama kunjita na kunjarahura ni tondu wa kunyenda. Ni ndagucokeria ngatho we muthamaki wa thamaki, Ngai wa matu-ini, we Jesu muthamaki wa thamaki, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, watwihokera ũgima mwega wa mwĩrĩ, wanjĩhokera ũgima mwega wa mwĩrĩ nigetha ngũgocithie na ngũtĩithie. Nikio ndakwambararia muno na ndoiga wi mutheru, na nikio ndanĩrĩra ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera mĩhũmũ ĩno. Nĩ thengio muthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa kũnjokeria ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũnjĩhokera guo. Nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai wakwa mwathani wakwa tondũ indo iria wahe nĩ cia magegania. Wahe nginya mĩario rũcinĩ rũrũ wanjokeria. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũroteo na ũrwo kumio. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. We wĩ Ngai hamwe naniĩ na wĩ Ngai hamwe na andũ aku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Amũkĩra igongona rĩa ngatho rĩrĩ tũrakũrutĩra niĩ hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra waku, athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa wehokera ũgima mwega wa mwĩrĩ, arĩa wehokera mĩhũmũ ĩno nĩ indo cia gũgũtĩithia watwĩhokera. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio mũthĩnjĩri, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũtoranĩtie. Wendo waku nĩ ũtoretie ngoro citũ, nĩ ũtoretie meciria maitũ, wendo waku nĩ ũtoretie mĩĩrĩ ĩno itũ tondũ wa maũndũ marĩa watwĩhokera rũcinĩ rũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mawĩko maku marĩa ũtwĩkĩte. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku ũrĩa ũtũhete. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũmenyereire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Nĩkĩo na ithuĩ tũtuĩte matua na ndungata na ngombo cia wĩra waku, aya wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgatua matua mega na marũmu na tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Nĩtuonete mawĩko maku na tũkona hinya waku. Nĩtuonete mawĩko maku na tũgagũtaũkwo mũno. Nĩtuonete ũrĩa twaranĩte na ithuĩ na ũrĩa tũgitĩrĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Ngai, nĩ ndagũtũgĩria na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũnyitĩte guoko. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũhotanĩire. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũririkanĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩtũrambanĩrĩirie nawe kiumia gĩkĩ na rĩu nĩ watũkinyia haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ũru wothe ũrĩa ũngĩathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ na kũrĩ niĩ na kũrĩ ndungata ici, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Saitani twetigithũkania naguo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwamũkĩra irathimo theri iria ciumaga guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩte tha na ũtugi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho tũrakũrutĩra ithuĩ twĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, na rĩrĩ nĩtwĩharĩrĩirie kwamũkĩra irathimo ciaku rũcinĩ rũrũ. Nĩtwĩharĩrĩirie kwamũkĩra ũgitĩri waku rũcinĩ rũrũ. Nĩtwĩharĩrĩirie kwamũkĩra Ngai wakwa mwathani wakwa hinya mwerũ wa gũgũtungata na wa gũgũtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gũtiramakania kana nĩtũnyararĩtwo mĩciĩ-inĩ itũ. Gũtiramakania kana nĩtũnyararĩtwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Ta atĩ ndũgũtigithĩria gũtwenda na gũtũririkana. Ndũgũtigithĩria kũnyenda nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndũgũtigithĩria kũnjĩka mawĩko ma magegania nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndwĩtigithĩria kũrĩithia ndungata ici na gũcimenyerera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndagũcokeria ngatho Mwathani. Ruo rwa ngoro citũ nĩ ũrũĩ, meciria maitũ nĩ ũmoĩ, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩũĩ. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Twanatuirwo macira moru, no Ngai wanoka wanamatharia nĩ tondũ wa hinya na ũhotani waku. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twanatuirwo cira na tũkoneka nĩ twakinya mũthia, no we tondũ wĩ Ngai wanatũma gĩkorwo kĩrĩ kĩambĩrĩria gitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Andũ aya tũracokia ngatho nao rũcinĩ rũrũ, gũtirĩ mũndũ ũkũingĩra thĩna-inĩ kana ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ rũcinĩ rũrũ Ngai. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, kiumia gĩkĩ gĩothe, ona matukũ marĩa mangĩ megũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia Mwathani nĩ tondũ wanaiguithio ruo nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao ona arĩa mwendaine nao, no wanathengia ruo rũrũ rũgatuĩka gĩkeno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo nĩ ũgitĩrĩte mũndũ witũ wa na thĩiniĩ, ũkamwĩkĩra hinya na ũkamũhe ũhotani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia. Kĩrĩa gĩothe gĩgwathĩrĩrio moko-inĩ maitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩamũkĩrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciugo ikwario njega igũrũ ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũciathĩkĩra na nĩ ikũhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Nĩ ndagũtĩĩa mũno. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ ũnjĩhokeire rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ti kwagĩrĩra mũno maitho-inĩ ma andũ aya, ona ti kwagĩrĩra mũno thĩinĩ wa mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa, nĩ tha tu na kũiguĩrĩrwo tha nyingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ ũnjĩhokeire. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria kwaragia kiugo gĩaku Mwathani thĩinĩ wa platform-inĩ ĩno. Ũnjĩtĩkĩrĩtie kwaragia kiugo gĩkĩ Ngai nĩgetha ngũtĩithie na ngũgocithie. Reke mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũgagũconorithie. Reke meciria makwa matigagũconorithie. Reke maitho makwa matigagũconorithie. Reke ndũre ngũtĩithĩtie nĩ tondũ wĩ Ngai. Niwe ũnjĩhokeire kũguũrĩria andũ aya kĩrĩkanĩro. Ngaria kiugo nao na tũgathikanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ti ũndũ wa kawaida, nĩ tha ũnjiguĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa tha ici ũnjiguĩrĩire. Nĩ tondũ wonani ũyũ waku wonekanĩte na ũkahe ihinda. Itoĩ nĩ rĩa ndagĩka cigana, itoĩ nĩ rĩa sekendi cigana, itoĩ nĩ rĩa mathaa maigana, itoĩ nĩ rĩa matukũ maigana, ona ndiũĩ nĩ rĩa ciumia cigana, ona kana mĩeri, ona kana mĩaka. We nowe ũĩ, Ngai mwene hinya wothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twĩrathagĩra maũndũ manene na nĩ twĩhĩtũkithagĩria maũndũ manene, no we wĩ Ngai ũrĩa ũgerereire matukũ maitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Mathaa marĩa ũgũtũhe, ona ndagĩka iria ũkũhe, ona matukũ marĩa ũkũhe, mĩeri ĩrĩa ũkũhe, ona mĩaka ĩrĩa ũkũhe, nĩ yaku ngũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ yaku ngũtĩithie nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho. Nĩ yaku ngũkenie nĩgetha ndũkananyume muoyo wa tene na tene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ thengio Mwathani nĩ kũnjĩhokera ngoro ici cia atumia aya. Nĩ thengio Mwathani nĩ kũnjĩhokera ngoro ici cia athuri aya. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ngoro cia athuri aya. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ngoro cia anake aya. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ngoro cia airĩtu aya. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ kũnjĩhokera ngoro cia ciana nyinyi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Reke ndikahĩtithie
kamwega tutu wira-ini uyu nigetha ndikanae gwikirwo ihiga ria Guthii ngingo. Nindagutia nikunjihokera ngoro ici, nindagutia nikunjihokera meciria maya, naya ni andu agima Mwathani, ukanjihokerao ritwa riaku rirotugira muno, ritwa riaku rironeneha muno. Nindakwambararia muno Ngai nikunjihokera kigongona giki gia Theophilus TV ona kigongona gia Theophilus Church. Ndita muriithi na muthinjiri Ngai, ni thengio uria wiho mahinda-ini maya, uria kiugo giaku kiroiga thiini wa Deuteronomy 26. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ihinda riakwa riria ngukorwo ndikuo ningugutiithia na ningukugocithia na gutikoinamirirwo mihianano thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni wega nikunjihokera wira uyu, ni thengio Ngai wa iguru, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Nindagucokeria ngatho kuma uriku-ini wa ngoro yakwa ni tondu wa mawiko maku, ti undu wa kawaida, no andu no mone tari undu wa kawaida, no ni tha ciaku cinjitikiritie gukorwo njikariire giti giki nigetha andu aya maigue mugambo waku Ngai. Ni thengio ona ni kuhe andu aguthikiriria mari eri mari atatu ni aku magutiithie na makugocithie. Ngai we ndurutaga wira na numbers, urutaga wira tondu wi Ngai, nawe niwe Ngai uria wehokekire kanua-ini ka ndigiri ya Balamu na Balak. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Nindagutia muno Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu wotungata uyu unjihokeire kigongona-ini giki. Gutikumakania aria mangiuira na aria mangiunyarara na aria mangiuhuthia. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nie ndirora na thutha, ona ndiecuthiriria mundu, nduthiriirie kiugo giaku na nduthiriirie giti gia thamaki. Hotanagira mbara ciothe Mwathani, iria huthu na iria nditu, iria cia thiini na iria iri nja, nigetha unene waku wonekane. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. We Ngai uyu irwo ni tha, nindagucokeria ngatho ni tondu wa mawiko maku. Athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge, Mwathani ni umehokeire micii, nindagutia muno Mwathani. Ni umehokeire nyumba cia guikara, ritwa riaku rirotugira. Ni umehokeire mawira kundu marokaga ona kundu mararaga, ni umehokeire nginya biashara, ritwa riaku rirotugira muno. Aya ni umehokeire maundu manene, ritwa riaku rirotugira Ngai wa iguru. Ndahitha maundu maya mao mehokeire thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wa iguru muno. Ngigucokeria ngatho ni tondu wamo, na ngigucokeria ngatho ni tondu wa utugi uria utugite athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge. Ni umatugite na utugi wa magegania. Nindagutia we Ngai wa iguru, nindagutia we muthamaki wa thamaki. Nindagucokeria ngatho ni tondu wa athuri aya mari mabururi ma nanja, ona aya mari bururi-ini uyu witu wa Kenya. Anake aya mari mabururi ma nanja na aria mari bururi-ini uyu witu wa Kenya, atumia na iritu ona ciana cia ngenge, aya mari mabururi ma nanja ona aya mari bururi-ini uyu witu wa Kenya. Utugi uria matugite naguo ni wa magegania. Ni thengio ni kumahe ugima mwega wa mwiri, ni thengio ni kumatungata, ni thengio ni kumaturia wega-ini waku, ritwa riaku rirotugira. Ngai kigongona kia matu-ini ni ngugutia na ngagukumia tondu andu aya ni umahuthirite no kamahe wendo iguru ria kwenda kurugama na wira uyu. Nindagucokeria ngatho ni tondu wa indo iria andu aya marutaga. Nindagutia Mwathani ni tondu wa sacrifice iria andu aya marutaga. Niwe mahotithagia na niwe mathaga, niwe maheaga wendo tondu tangimatuma matingitumika. Gutiri ungitikira kuruta indo ciake utamutumite, ritwa riaku rirotugira. Nindagutia na ndagukumia Mwathani ni tondu wa indo iria irutagwo ni andu aya wira-ini uyu waku, ritwa ria Ngai witu rirotugira. Mahuthagira thimu yakwa, makahuthira paybill number, ona makahuthira thimu ya ndungata na ngombo ya wira waku Reverend Lecho. Nindagutia ni tondu wa undu uyu, nindagutia Ngai na ndagucokeria ngatho. Ndina undu mwega na muiganu wa gugwita Ngai, ndina undu mwega na muiganu wa gugutiithia, ndina undu mwega na muiganu na gitumi kiega na kiiganu gia gutuma nyambararithie ritwa riaku thino yothe, muthamaki wa thamaki.
na tondu Ngai kigongona kia matu-ini ni ututugite ni twakwenyihiria muno ni twakwambararia muno ni twagutugiria muno Jehova amukira igongona ritu riri turakurutira rucini ruru ria gugucokeria ngatho ria gugutiithia na ria gugukumithia guku mugiro wa riua tukianira tukiuga wi mutheru na wi muthingu no thingu waku ni uhotete ngoro citu wendo waku ni uhotete ngoro citu wihokeku waku ni uhotete ngoro citu uguo we niwe Ngai uria tuguturira tondu ndutuhenetie mwathani maundu maingi maria twariirie ni ndimonete maundu maingi maria unjariirie ni ndimonete ni tukuhoire kigongona-ini giki na tugaguthaitha muno tugakwira uririkanie andu aku umahonie mirimu no kamahonia uguo ni uri kihoto Ngai twakuhoya ni utuhete twaria nawe ni ututhikiriirie ritwa riaku rirotugira muno Ngai kigongona kia matu-ini twanakorwo na project itukomeire andu aya wana mahuthira ta kindu giaku kia wira mana tuma twiyukiririe project-ini icio ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru we muthamaki wa thamaki ni ndakwenyihiria muno na ni ndakunenehia muno we Ngai wa iguru we utacenjagia na utagarurukaga Ngai wakwa mwathani wakwa hotanira ngoro ino yakwa ona meciria makwa thugundo ciothe ingikorwo ngithugundirwo ni andu mena mwiri na thakame gutekumakania ni amuhiriga uriku kana ni amuthemba uriku gutiri gukinyanira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na tondu ni uiguaga ngoro cia thinjiri na kiriro gia thinjiri muthamaki hotanira nigetha hota kurugamia wira uria wi waku na hota kuruta wira uria wi waku na ndiguguconora thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru wigocithie na wionanie ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni uhete andu aya mawira ma kuruta ni thengio ni tondu ni umahete gwa kuroka na gwa kurara na gwa gutinda magicaria uboco wao wa o muthenya ire biashara ire mawira ma kwandikwo ndasiga moko-ini maku Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu ni urithana ni uri uhoti ndagucokeria ngatho ni mawira mayohete andu aya na tondu ni mehokekete na icunji cia 10 na makehokeka na love offering na maruta mangi maingi wi turaga muoyo andu aya ni kuhanda mahandite kigongona-ini giki ni kuhanda mahandite kigongona-ini giaku ni ndiretikia ati muturire wa andu aya ni ugucenjia muikarire wao ni ugucenjia na indo ciao itikuhurunjwo ni saitani ci moko-ini mao indo citu itikuhurunjwo ni daimono thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ni ngatho muthinjiri wa thinjiri ni tondu wa kumehokera maundu manene aria mari ruo na wira uyu mwathani tutigithukanie nao aria Ngai kigongona kiama metuaga ariu na aria ithe witu na tio tutigithukanie nao aria mangitugitira hinya rugendo-ini ruru mwathani mangiaga kugaruruka ndigithukania nao ni tondu ni uritha na tondu ritwa riaku ni itheru Ngai ni njui wi mwihokeku na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti micii-ini itu iria tutigite na thutha aria tuciaranirwo nao aria twitanitio nao Ngai kigongona kia makihumo gitu aria matukayagira na aria tucayanagira twaria kirathimo iguru riao thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru wigocithie wira-ini uyu mwathani huthira tu ta kindu giaku kia wira huthira tu ta kindu giaku kia wira na undeithie na uhotanire heaga ciugo cia ugi cia kwariria kanitha waku mahinda ma marigiririo heaga ciugo cia ugi ni tondu we niwe mwene kigongona na ni kuhuthira urahuthira ta muthinjiri Ngai ihinda-ini riri na ndagika-ini na mwathani reke ndigaguconore era-ini ino yakwa ndikae guguconora wira-ini uyu mwathani ihinda riri unjihokeire riri inyinyi ndeithia mwiri uyu ndugaguconore ndeithia meciria maya matigaguconore tondu ni nduite matua mega na marumu makurugamia kiria wikirite thiini wakwa thino igue na thikiririe ni ngurugama mwanya-ini na ni ngurugama mwanya-ini na ni ngurugama uria Ngai witu ekundeithia na ekuhotithia nigetha ng'auranie haraganie mawira mothe ma nduma thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru njukirire wira wothe wa daimono na aria mohetwo ndimere ni mohorwo
aria maritanda-ini marwarite marahoke nigetha moe ibari ciao metware thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Huthira moko maya makwa Mwathani, huthira rurimi ruru rwakwa Ngai, huthira mwiri uyu wakwa Mwathani nigetha ngugocithie na nguteithie hinya na unene waku wonekane thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, hotanira na unduirire maundu-ini mothe, na uhe roho wa ugi na womenyo na wotauku, na uhe ocauku wa ngoro, indo iria wanehokera ndungata ciaku cia tene, kuringana na uria thomete kiugo giaku ngaigua, niguciamukira ndi kigongona-ini nigetha nguteithie na ngugocithie, na nigetha kirindi giki kimenye we niwe Ngai uria we, na niwe Ngai uria uturaga muoyo, na niwe Ngai utacenjagia na utagarurukaga. Ona andu othe mangigaruruka, andu othe mangiuma wega-ini waku, tuhotithie guikara wega-ini waku, tuhotithie guikara kiugo-ini giaku. Ona andu othe Ngai kigongona kiama mangiinamirira mihianano, tuhotithie kwaga kuinamirira mihianano, ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ni twagucokeria ngatho ni tondu wa mawiko maku, ni ndagucokeria ngatho na ndakunenehia muno ni tondu wa hinya waku. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini, ni thengio Ngai kigongona gio thingu no theru, ndukanariganirwo ni ithui uthamaki-ini waku ukigira kanitha waku, ndukanatuime muoyo wa tene na tene, ndukananyume muoyo wa tene na tene thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu ona angigaira thi ino yothe tuike yake na akorwo ni muoyo, uguo ni ta kuga atia twiririirie na ndiririirie gugaturania nawe miaka itari muthia. Ngai naryo ihinda riria uhete ria gutungata, reke ngugocithie na nguteithie, gutekumakania uria thamaki mekuga, gutekumakania uria itonga ikuga, gutekumakania uria anyabara na akaburu mekuga, gutekumakania matua maria megutua, nie matua maria nduite ni makwa nawe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai muriu na Ngai roho mutheru. Ndigutua matua maria maratuo ni ahunjia, ndigutua matua maria maratuo ni ma apostles, ndigutua matua maria maratuo ni mabishofu, ndigutua matua maria maratuo ni ma reverend na ma evangelist. Gutua matua makwa maguguteithia na gukugocithia ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Na Ngai kigongona kia matu-ini, ndaguthaitha witikire kuma matua makwa thutha nigetha nguteithie na ngugocithie, nigetha ngwambararithie na njarie mugambo waku. Hotithia Ngai toria wahotithirie Jeremia, hotithia munene wa nene toria wahotithirie Danieli, hotithia we wikarire gite gio thingu na gio theru toria wahotithirie Paulo na ndungata ciaku cia tene. Ndi moko-ini maku Ngai, ngikwira ni thengio ni tondu wa uhotani waku, ngikwira ni thengio ni tondu wa hinya waku. Bara ciothe cia kwarua Ngai wakwa munene wa nene, utorania waku reke wonekane. Bara cia andu aya othe ciothe rua ni tondu wi Ngai murui bara na muhotani munene. Twi moko-ini maku rucini ruru tukiruta magongona ma gucokeria ngatho na tugikwira ni thengio, ni thengio, ni thengio. Ni kuri andu marutite indo ciao kigongona-ini giki, makahuthira paybill number, ndamaiga moko-ini maku, makahuthira namba ciakwa, makahuthira namba cia Reverend Lecho, ndamaiga moko-ini maku. Ndacokia ngatho ni tondu wa maundu mothe maria wikite, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya, twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o hari uri uge amen, amen, amen. Thank you. Kia kubathi ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba eri mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Adamu na Hawa eri marĩkia kwĩonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ.
othe kanitha mwitanira Ngai turagai mwendanite kinya muthenya wa gukua Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwitanira Ngai turagai mwendanite kinya muthenya wa gukua Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tukenge mwarikia tuciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanite Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanite aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanite aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanite aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanite aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanite aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanite aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanite aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanite aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ kanitha mwitanira Ngai turagai
imwendanite kinya muthenya wa gukua Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite Naiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Naiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tukenge mwarikia Tuciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Naiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo Maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Yesu ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Naiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Philas TV Murata wa Ngai Amen, amen, amen. God bless you. Ngai amũrathime mũno. Twaingĩra mahoya-inĩ ma gũcokia ngatho na ibuku rĩa thimo ithatũ na twambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga kenda. Tĩĩithagia Jehova na indo iria ũrĩ nacio. Twarĩkanĩra na ndungata ici cia baba kĩndũ kĩrĩa tũrĩ nakĩo kĩa bata mũno nĩ mĩhũmũ ĩno twĩ nayo. Nĩ muoyo ũyũ twarokerio nĩ Jehova. Mwathani arogocwo. Kĩndũ kĩrĩa tũrĩ nakĩo kĩa bata mũno nĩ ũgima ũyũ mwega wa mwĩrĩ. Andũ nĩ maroraga material, andũ nĩ maroraga indo iria marĩ nacio, no tũkariganĩrwo ona kũhota kwaria ũguo tũraria na kũhota kũigua ũguo ũraigua tũkiuga tũkĩaria ũkaigua na matũ maku nĩ kĩama.
Ucio nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa mangĩtũma tũteithie Ngai witũ na marĩa maratũma tũteithie Ngai ũrĩa twendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhe rĩa gũkorwo tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtwarahũra, nĩ tondũ wa kũrarania na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ. Ũguo twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Mwathani arogocwo mũno. Na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na thayũ na gĩkeno cia Ngai witũ ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu. Na nĩ tondũ wa igongona rĩu mwetĩkĩra tũnyitanĩre rĩa gũcokia ngatho. Igongona rĩa ngatho nĩ rĩhingũraga njĩra ingĩ nyingĩ. Ngai aromũhingũrĩra njĩra, Ngai arotũhingũrĩra njĩra, Ngai arotũma wega wake ũtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thayũ na gĩkeno iroge igũrũ rĩanyu, na riri wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Nĩ wega ũrĩa mũingĩ mũno Ngai ekũrekereria igũrũ ritũ wonekane thĩinĩ ya Ngai ĩtarĩ gĩkindĩrio. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ etĩkĩre gũtũhumba riri wa kũmũgocithia na wa kũmũtĩithia. Ngai nĩ etĩkĩre gũtũhumba riri wa gũtũma kiugo gĩake gĩtĩo kĩrĩa kĩrĩte thĩinĩ witũ. Riri ũrĩa Ngai egũtũhumba nĩ riri ũkũhunjia kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ kũrĩa ũrĩ na wĩ kũrĩa ũrutaga wĩra na wĩ kũrĩa ũtindaga biacara-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ, riri ũrĩa Ngai witũ atũhumbĩte nĩ riri ũgũtũma ũtĩĩwo nginya wabici-inĩ ĩyo ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndũgetĩkĩre kũinamĩrĩra ndaimono, ndũgetĩkĩre gũcompromise na ũthamaki wa nduma. Rekei tũikare ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai, nĩgetha ona tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tũtũranie nake gũkũ mũhuro wa riũa, na twakinya matu-inĩ tũgatũra tũkenaga tene na tene. Mĩaka itũ yathira ya gũtũra gũkũ mũhuro wa riũa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndarekereria hinya na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndetia ũgitĩri mwega na ũgitĩri ũrĩa umaga kũrĩ Ngai igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Na ngetĩkia thayũ na gĩkeno iria iheanagwo nĩ Ngai nĩcio mũrĩ nacio igũrũ rĩa mĩkĩre yanyu ya maũndũ, miumagarĩre-inĩ ona mĩhũndũkĩre-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndamũtigithũkania na twetigithũkania na mĩtino yothe ya barabara na mĩrimũ yothe ya Saitani, tweyohania na wega wa matu-inĩ na ũgitĩri wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na mathĩna mothe marĩa megemaine na mahinda maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Twetigithũkania na mathĩna mothe na maũru mothe marĩa megemaine na matukũ-inĩ marĩa tũrĩ, tweyohania na wega wa Ngai witũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Gatagatĩ-inĩ ga kũrĩa ũrutaga wĩra, thugundo ciothe ũngĩthugundĩrwo, Ngai arokũhithũrĩria hitho ciothe cia thũ ciaku, na thũ yaku nĩ thũ ya ũhoro ũrĩa mwega, tondũ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩteng'eranio nakĩo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, nĩgetha kĩng'ũrio gĩthire. No hinya wa Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie ũrotũgitĩra, ũrotũmenyerera, ũrotũrũwĩrĩra cikaro ciothe twĩthiaga. Hinya wa Ngai witũ ũkonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ agitĩre nginya rũciaro rwaku, Ngai witũ agitĩre nginya wĩra wa moko maku, na Ngai witũ agitĩre mĩkĩre yaku yothe ya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thayũ na gĩkeno cirotwarana nawe, tondũ rĩrĩa wĩna thayũ na rĩrĩa wĩna gĩkeno nĩ ũhotaga kũdeliver ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani arogocwo. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 6 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 22. Ndari 6 kwambĩrĩria harĩa 22 nĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai arĩirie Musa, akĩmwĩra arĩrie Harũni, tondũ Harũni nĩwe warĩ na rũrĩmĩ rwa kũrathima, tondũ nĩwe warĩ ithenya-inĩ na nĩwe warĩ mũthĩnjĩri Ngai mahinda macio. Mwathani arogocwo mũno. Ndari nĩ ibuku rĩa Numbers 6 kwambĩrĩria 22.
Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria Harũni na ariũ ake ũmere ũũ, ciugo iria mũkoigaga hĩndĩ ĩrĩa mũkũrathima ciana cia Isiraeli nĩ ici. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra wega. Nĩ ndari 6 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 22, na nĩ Jehova waririe na Musa akĩmwĩra ĩra Harũni, arĩria Harũni ũmwĩre rĩrĩa ũgũtua kũndathimĩra ciana ici rĩ, ta mũthĩnjĩri Ngai rĩ, ona rĩrĩa mũrĩkoragwo na magongona ma ngatho rĩ, ũkĩmarathima no kĩrekereria kĩrathimo igũrũ rĩao rĩ, nĩ tondũ wa indo iria marutĩte nginya ona thimũ-inĩ ici, ona ici cia paybill number na thimũ-inĩ citũ rĩ, nĩ tondũ wa indo icio rĩ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa marutĩte rĩ, maragĩrie ciugo ici. Mwathani arogocwo mũno. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria Harũni na ariũ ake ũmere ũũ, ciugo iria mũkoigaga hĩndĩ ĩrĩa mũkũrathima ciana cia Isiraeli nĩcio ici. Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake. Mwathani arogocwo mũno, na atũme ũgĩage na thayũ. Mwathani arogocwo. Reke tũcokere kamũra-inĩ ga 22. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, nĩwaigua nũ waririe Musa? Nĩwaigua nũ waririe na Musa? Na akĩmũtũma kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũyũ wetagwo Harũni, na agĩtũmwo kwĩ Harũni athiĩ hamwe na ariũ ake marũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, makaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao, na Ngai agĩtheria moko mao, mamambararie ũguo, kĩrathimo kĩu gĩkamũkĩrwo nĩ Isiraeli, tondũ kiumĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na kiumĩte kanua-inĩ ka mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeirwo ũthĩnjĩri ihinda rĩu. Ti Musa werirwo arathimane, nĩ mũndũ gwĩtwo Harũni werirwo arathimane, tondũ Ngai nĩamenyaga kĩrathimo kĩa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa harĩ ũrĩ nĩ gĩkuohoraga. Kĩrathimo kĩa mũthĩnjĩri Ngai kũrĩa wohetwo nĩ wohokaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrathimo kĩa mũrĩithi na mũthĩnjĩri Ngai harĩa ũrĩ nĩ hahingũragwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na ũkĩrathimirwo kĩgongona-inĩ nĩ ũrathimĩkaga. Mĩnyororo na mĩhĩndo ĩrĩa wohetwo nayo yothe nĩ ndamĩtuagĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wothe wa mathĩna tũikĩirio nĩ ndaũtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wothe wa wonje na wotumumu tũikĩirio wothe nĩ ndaũharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wothe wotumumu, roho wothe wa mĩrimũ, roho wothe wa mĩtino, magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ na mũikarĩre witũ, ona mĩario yothe ĩrĩera-inĩ yarĩtio ĩrĩ mĩũru, ĩrĩ ya gũtũgeka na ya gũtũruma, yothe nĩ ndamĩharagania ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria Harũni na ariũ ake ũmere ũũ, ciugo iria mũkoigaga hĩndĩ ĩrĩa mũkũrathima ciana cia Isiraeli nĩ ici. We nĩwe Mũisiraeli wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ nĩ niĩ ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, na nĩkĩo ndĩrenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa Ngai atũtugĩte naguo, nĩ tondũ wa ũnyitĩrĩri ũrĩa ũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai naguo, nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtungatĩte kĩgongona gĩkĩ naguo, na wĩ harĩ ũrĩ uririkanie Ngai igongona urutite thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, uririkanie Ngai sacrifice na kwĩheana kũnene urutite thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha ũtuĩke wa kwamũkĩra kĩgongona gĩkĩ na ũtuĩke wa kwamũkĩra kĩrathimo gĩkĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũkwamũkĩra kĩrathimo. Na rebu ĩyo kinyĩtie yo tungata, Ngai nĩ egũkwambararĩria, nĩ egũkwambatĩria rebu ĩngĩ igũrũ mũno, na ũthiĩ na mbere na gũtungata. Na warathimwo nĩ Ngai, ndũkagĩe na kũregenyũka na ndũkae kuma wega-inĩ wa Ngai. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria Harũni na ariũ ake ũmere ũũ, ciugo iria mũkoigaga hĩndĩ ĩrĩa mũkũrathima ciana cia Isiraeli nĩ ici. We nĩwe Mũisiraeli, we nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai, we nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai. Jehova arokũrathima.
Ngai uyu arokurathima, Ngai uyu arohingura njira cia mithemba yothe kuria gwaku guothe kuhingikanite ni ndakuhingura thiini wa ritwa ria Jesu. Ndeithitio ni kiugo giki kia Ngai na ndihokeirwo kirathimo giki ndekerekererie iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova arokurathima na kirathimo giki ndirakierekeria moko-ini ma andu aria aigua Ngai na andu aria etigiri Ngai, ti ahoi mihianano aria mahaijakaga irathimo cia andu a Ngai riera-ini. Ni ndaikia muraika wa mbara aruwe nao maroho mothe ma daimono maria meriera-ini maruwo nao ni muraika Mikaeli muraika wa mbara, nigetha kirathimo giki gikinyirire andu a Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Na gutiri kirathimo giaku gikuohwo ni gigukinyirira direct. Wetikia ni ukwamukira na wetikia ni ugukioya. Jehova arokurathima, Ngai uyu akurathime na aguturie, Ngai uyu akuhingurire njira cia mithemba mingi. Njoketie ngatho na utugi wa Ngai ugia iguru riaku, ngacokia ngatho ni tondu waku, ni tondu wa wihokeku waku kuonekanaga rucine na hwaini ni kiama kia Ngai. Riri ni igongona ria kirathimo riria ndiraruta ndagika ineno na ithaa riri. Uria mukire na wetikira gutap that anointing ni ukumitap na ni ukumiamukira thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo kirathimo kia Ngai kigie iguru riaku, kigie iguru ria ruciaro rwaku, kigie iguru rwa ciana ciaku, na gitikuiyo ni Saitani. Kirathimo giki ni kia mundu wothe muigua Ngai, mundu wothe wihokekete kigongona-ini giki gia Theophilus, mundu wothe unyitirire wira wa Ngai, mundu wothe utari muregenyuki, mundu utari kigongona-ini kia gayism, mundu utari kigongona-ini kia lesbianism, mundu utari kigongona-ini kia uhoi wa mihianano. Giki kirathimo ni gia ciana cia Isiraeli iria irathimitwo rucini ruru na iria inyitirire kigongona kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Wagaruruka uke mwena witu ni ukwamukira kirathimo. Uguo Jehova akurathime na aguturie wega-ini wake, Jehova akurathime na aguturie kiugo-ini giake, Jehova akwararamirie mihaka. Wira wa moko maku Jehova arourathima, mikire yaku ya maundu Jehova aromirathima, muonere waku ona mwiciririe waku Jehova arourathima thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ati na akumenyagirire, Ngai uyu arokumenyerera kuria guothe wenjeirwo marima. Jehova Ngai Ithe arokumenyagirira we hamwe na nyumba yaku. Jehova akumenyerere, Jehova atumenyerere ariu na ithe witu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni ukumenyererwo thu ciaku ciiroreire, aria makwenjeire marima makwiroreire. Ni ukumenyererwo aria makwendagira uru makwiroreire, na ni ukurugio gikiro kiao na matigugukira. Thu ciaku iria itengeranagia nawe citigagukira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Thu cia kigongona na thu ciakwa itikungira na itikagira nginya Jesu akagira kanitha thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na Ngai uyu ni akumenyerera tondu thu no ciende thire, thu no ciende uthire, no Ngai wa muoyo ni egutumenyerera na ni egutugitira thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tukumenyererwo ni Ngai na tukumenyererwo ki? Tukumenyererwo mitino-ini ya barabara, tukumenyererwo mirimu-ini, Mwathani arogocwo muno, tukumenyererwo gwati-ini, na no tukumenyererwo mibango iria irabangwo ni Saitani tutoi iguru riri rirotumenyerera. Ngai uyu arotumenyerera thiini wa ritwa ria Jesu. Utatu Mutheru urotumenyerera thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo Ngai ni egukumenyerera thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arogocwo muno. Jehova arotuma uthii wake ukwarire, wega wa Ngai witu urotwarana hamwe na ithui, utugi wa Ngai witu urotwarana hamwe na ithui, ugitiri wa Ngai witu urotwarana hamwe na ithui, hinya wa Ngai witu urotwarana hamwe na ithui. Uthio waku Mwathani twaguthaitha witikire utwarire rucini ruru, ni utwarire uthio uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Uthio waku ni utwarire Jehova, utume uthio waku utwarire nigetha ona riria turagerera miaki-ini tutikae gucinwo nio, riria turagerera njũĩ-ini Jehova
tutikae kurindanio ni njũĩ icio. Rĩrĩa tũragerera marima-inĩ ũgatukua kĩndaya nĩ tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũthiũ waku nĩ ũtwarĩre Mwathani kuria tuoimagara twathiĩ tukamũrĩkagĩrwo nĩ ũthiũ waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ga gũkwambararia na gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩithia nĩ tondũ wa mawĩko maku marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na agũkinyagĩrie wega wake. Wega waku Ngai nĩ ũtũkinyĩrĩre, utugi waku Mwathani nĩ ũtũkinyĩrĩre, riri waku Ngai tũhumbe guo, wega waku nĩ ũtũkinyĩrĩre Mwathani. Jehova nĩ thengiũ tondũ nĩ ũgũtũkinyĩria wega waku, tondũ nĩ ũgũtũkinyĩria utugi waku, tondũ nĩ ũgũtũkinyĩria kĩrathimo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũrĩa ũtũraga muoyo. Ngai ũyũ arogũkinyĩria wega wake. Wĩ harĩa ũrĩ, wega wa Ngai nĩ ũkũigane. Wĩ gĩtanda-inĩ kĩu ũkomete kĩrĩ gĩa thibitarĩ, ume gĩtanda-inĩ kĩu tondũ nĩ wakinyĩrĩrio wega wa Ngai, nĩ wakinyĩrĩrio utugi wa Ngai, na nĩ wakinyĩrĩrio ũhotani wa Ngai. Kũrĩa guothe mĩhĩndo ĩhĩngĩcithanĩtio nĩ tondũ waku, nĩ twamĩgathũrania na mĩnyororo yothe ya ndaimono tondũ wega wa Ngai nĩ ũtũkinyĩrĩire. Magongona mothe marutĩtwo igũrũ ritũ kũrĩ ithuĩ nĩgetha tũharagane, nĩgetha tũninwo tũthire, ona mbica citũ cioetwo igatwarwo rungu rwa iria, igatwarwo nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Wega wa Ngai nĩ ũtũkinyĩrĩire, ũguo tũtingĩoheka meciria, tũtingĩoheka ithuĩ na tũtingĩnyitĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Namo magongona mothe mararutwo nĩ ahoi mĩhianano nĩ mamenye rũcinĩ rũrũ wega wa Ngai witũ nĩ ũtũkinyĩrĩire, tondũ Ngai ũyũ nĩ atũkinyĩirie wega wake na nĩ atũkinyĩirie utugi wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ngai ũyũ arotũrathima, Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Hinya na ũnene wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo mũno. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake. Ũguo nĩguo Ngai tũkwenda. Rĩrĩa twaroria ũthiũ witũ na igũrũ, nĩ tũkwenda ũgatũtirĩra gĩthithi gĩaku Jehova, ũgatũcokeria mahoya marĩa twakũhoya. Rĩrĩa twaroria mothiũ maitũ na igũrũ, tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa andũ arĩa mohetwo nĩ ndaimono, tũgĩkũhoya nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte, Jehova tũtiragĩre gĩthithi gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa twabanga maũndũ marĩa twabangĩra kĩgongona-inĩ, tũtiragĩre gĩthithi gĩaku, maũndũ macio makahinga twĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũtirĩre gĩthithi gĩaku Mwathani, tũkiumagara, tũkĩhũndũka, twĩ biacara-inĩ citũ, twĩ mawĩra-inĩ maitũ, ndĩ ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, ndiragĩra gĩthithi gĩaku Ngai. Ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ndiragĩra gĩthithi gĩaku Mwathani. Ndagũthaitha thaithĩkaga, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, ndambararia moko makwa na igũrũ na ndarũthĩrĩria na igũrũ na kũrĩwe, ũkandirĩra gĩthithi gĩaku, kĩrathimo kĩrĩa ndarekereria gĩgakinyĩrĩra ndungata ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Wega wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na gĩthithi kĩa Ngai aromũtirĩra gĩthithi gĩake Jehova Ngai. Gĩthithi kĩa Ngai mwarũthĩrĩria igũrũ mũrĩtũnganaga na wega wa Ngai, na hinya na ũnene wa Ngai witũ ũkonekanaga, na atũme ũgĩage na thayũ. Thayũ, thayũ, thayũ ngoro-inĩ, meciria-inĩ, mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ, ũgĩage na thayũ. Ũhotani wa Ngai witũ wonekaga na njĩra ya kũheo thayũ. Ũtorania wa Ngai witũ wonekaga na njĩra ya kũheo thayũ. Ũguo ũrogĩa na thayũ wa Ngai, na ũrogĩa na gĩkeno kĩa Ngai, ũrogĩa na ũgitĩri wa Ngai, ũrogĩa na kũmenyererwo nĩ Ngai. Ngai ũyũ atũgitĩre na atũmenyerere na atũhe thayũ ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai witũ amũrathime na atũme mũgĩage na thayũ. Nĩ ciugo iria Musa erirwo nĩ Jehova Ngai arie na Harũni na ariũ ake, amere nĩ ciugo iria mariugaga mahinda marĩa mekũrathima andũ kana ciana cia Isiraeli. Ngai witũ arotũigua na Ngai witũ arotũhingĩria maũndũ macio mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa Ndari 6:22 up to 27, ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria Harũni na ariũ ake ũmere ũũ, ciugo iria mũkoigaga hĩndĩ ĩrĩa mũkũrathima ciana cia Isiraeli nĩ ici: Jehova arokũrathima
na kumenyagirire. Jehova arotuma uthii wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na tume ugiage na thayu. Uguo niguo murigwetagira ciana cia Isiraeli ritwa riakwa, na nie nindicirathimaga. Mwathani arogocwo. Ugai ameni nene. Ati uguo niguo murigwetagira ciana cia Isiraeli ritwa riakwa, na nie nindimarathimaga. Uge ameni nene, tondu Ngai ni ekuhingia kirathimo kiria ndarekereria ndi thiini wa kigongona-ini giki. Uguo niguo murigwetaga ciana cia Isiraeli, murigwetagira ciana cia Isiraeli ritwa riakwa, na nie nindicirathimaga. Nindimarathimaga. Ngai witu aromurathima. Ngai witu aromwika maundu mega. Unene wa Ngai witu urokorwo uri iguru rianyu. Utugi wa Ngai witu urokorwo uri iguru rianyu. Ni ngatho kuri Mwathani ni gutunyitithania nie nawe, ni kunyitithania nie nawe. Akahe we nawe ni agakuhe we. Mwathani arogocwo. Tugakorwo tuigitwo metha-ini imwe, turianire na tunyuanagire kiugo kia Ngai rucine na hwaini. Ti undu wa kawaida, ni hinya wa Ngai, ni utorania wa Ngai, ni utugi wa Ngai. Kone Saitani urorio tungithikitwo tugathikika, no ni tondu wa hinya wa Ngai, Ngai agatugitira na agatumenyerera. Uguo ndaria kirathimo iguru rianyu, na ndaria utugi wa Ngai iguru rianyu, ndaria kuohorwo iguru rianyu, na ndoiga muri arathime na muri atoranirie ni thakame iri raitikire mutharaba iguru ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Reverend Rachel. Ndaria kirathimo iguru ria ciana ciakwa, ndaria kirathimo iguru ria ciana ciakwa cia kiroho, ndaria kirathimo iguru ria muturire wakwa, ni tondu wa utungata uria Ngai anjihokeire. Utugi na wega wa Ngai cirotwarana hamwe na inywe, na ithuothe tuge amen. Na tuge ni twamukira kirathimo kiu thiini wa ritwa ria Jesu. Tuheo rwimbo nigetha tuingire ndagika nyinyi muno thiini wa ibuku ria Jeremia. Kindu twetereire wira wa roho tirie guthira, tugatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, kigaya moyo na thũmbĩ ya moyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu muciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Irigiriro gĩakwa kĩnene, rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Aratakwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho kirie gũthira. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ndũgatindĩrĩre waigua
igire agokata muici matawa manyu mutikahorie ugukwa mama matwine iguru gutire kia kana maithori Jerusalemu mucie muthaka nikuo ngatura na ndimuonage ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩ matawa manyu mũtikahorie Kinya iguru ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũra na gĩkeno wĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Philas TV Murata wa Ngai. Amen. Arata kwa mutikae gwĩtigĩra ona mwathani mutikae kũmaka. Twakinya igũrũ noguo tũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahotana. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nini hubũrĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 1 na ndĩ harĩa thĩinĩ wa kamũraini ka 10. Bwana asifiwe sana. Ndenda tũcokere hau nigetha tũke tũthomete Jeremia 1 kwambĩrĩria harĩa kamũraini ga 10. Gĩkani twanyitanĩra andũ a Ngai na ndĩti yandĩkwo wega Mahoya Ma Ruci-ini na nĩ hĩndĩ twambĩrĩria ibuku rĩa Jeremia. Nĩ twambĩrĩirie Jeremia chapter 1 nĩ tũgũthiĩ Jeremia chapter 2 iria ikĩandĩkagwo ũguo nĩgetha andũ mathiĩ makĩnyitaga. Yes, Mahoya Ma Ruci-ini na Bishop John Githiri, Jeremia na date. Andũ nĩ marateta ũhoro wa date ibuatane wega
nigetha andu magacinyita one Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. One ũmũthĩ nĩguo ndagutua mũnene wa ndũrĩrĩ ona wa kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki, nigetha ũharaganagie na ũhenjanage na ũninanage na ũng'aũranagie, ningĩ ũcokage gũtiranĩrĩra ona kũũmanĩrĩria. Ũcio nĩguo tungata ũrĩa mũrũ wa ithe witũ nabii Jeremia ehokerwo nĩ Ngai, na nĩguo ehokeirwo mahinda macio arĩ gũkũ mũhuro wa riũa, agĩtwo na mwĩto wĩruo na mwĩto wĩ thĩna, na agĩtarĩrwo maũndũ marĩa arendwo ekage nĩ Ngai, agĩtarĩrwo maũndũ marĩa Ngai arenda ekage, akĩrwo atĩrĩrĩ, one ũmũthĩ nĩguo ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ ona wa kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki, nigetha ũnyite ũharaganagie na ũhehenjanage na ũninanage na ũng'aũranagie, ningĩ ũcoke gũtiranĩrĩra ona kũũmanĩrĩria. Maũndũ hakuhĩ 7-8, maũndũ maingĩ mũno marĩa ndungata ĩno yohekoirwo nĩ Ngai, na nĩ mwĩto warĩ na ruo, tondũ nageria haha rũgongo kuga nĩ mũnyinyi, erirwo menya ũmetigĩre Jeremia, Mwathani erogocwo. Onawe mũthenya wa ũmũthĩ menya ũgĩe na guoya ũtungata-inĩ ũrĩa tũratungata, tũtikagĩe na guoya, tũtikagĩei na guoya andũ a Ngai, tũtikae gwĩtigĩra, tondũ nĩ kũrĩ akaburu na anyabara mena hinya mũno na mena icoka nene mũno, no menya ũmetigĩre. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩra haha he handũ tũkũingĩra ũguo o thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, o thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, nigetha tũtaũkwo nĩ maũndũ maya mothe mega ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11, ona ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, Jeremia, na haha ririkani tũrathomete ndĩracokera nĩgetha ũnyite, nĩkĩ ũrona? Na niĩ ngiuga atĩrĩ, nĩ rũthanju ndĩrona rwa mũtĩ ũhĩkaga kũruta kĩro, o ũcio wĩtagwo mũrothi. Mũtĩ ũyũ wĩtagwo mũrothi, atĩ nĩ mũtĩ ũmwe werĩa ĩhĩkaga kũruta kĩro. Nake kamũra-inĩ ga 12, nake Jehova agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, ti-itherũ nĩ wona wega, uga ameni. Nĩ ũndũ niĩ ona niĩ-rĩ ndũire njetereire ihinda rĩkinye rĩrĩa ngahĩka kũhingia kĩĩranĩro gĩakwa. Ũguo Ngai-rĩ akĩonia Jeremia ũhoro wa mũtĩ ũyũ-rĩ, na Jeremia agataũkwo mũtĩ ũyũ nĩ mũtĩ wa mũrothi ũrĩa wĩtagwo mũrothi-rĩ. Mũrothi nĩ mũtĩ na almond, ndiũĩ kana nĩguo wĩtagwo almond trees, njui ndiraririkana wega, no nĩ tũkũrora, ndiũĩ kana arĩa mena Biblia ya Gĩthũngũ. Nĩ mũtĩ wĩhĩkaga kũruta kĩro, na nĩ mũtĩ wĩhĩkaga gũciara, nĩ mũtĩ wĩhĩkaga maũndũ maguo. Jeremia oiga nĩguo arona, akĩrwo nĩ Ngai nĩ wona wega, na ũguo nĩ ona niĩ nĩguo ndĩhĩkĩte gwĩka. Ũguo-rĩ, haha nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na nĩ tũgũtaũkwo tũmenye Jehova etagwo almond, nĩ wega Godchild. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Mũtĩ ũyũ nĩ wĩhĩkaga gũciara maciaro, na nĩ wĩhĩkaga kũruta kĩro, nĩ wĩhĩkaga maũndũ maguo, na nĩ ũteng'eragia maũndũ maguo. Nake Jeremia akiuga nĩ ona mũtĩ ũcio wa mũrothi, na mũtĩ ũyũ wa mũrothi Ngai akĩmwĩra, nĩ wona wega Jeremia, na nĩ weka wega mũno nĩ kuona ũndũ ũcio na gũtaũkĩrwo nĩ ũndũ ũcio. No ndĩrenda gũkũhe thiri ĩmwe Jeremia, atĩ ona niĩ ndĩhĩkĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Nake Jehova agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, ti-itherũ nĩ wona wega, Mwathani erogocwo. Nĩ ũndũ niĩ ona niĩ-rĩ ndũire njetereire ihinda rĩkinye rĩrĩa ngahĩka kũhingia kĩĩranĩro gĩakwa. Ũguo-rĩ, Jehova nĩ ehĩkĩte ihinda rĩrĩ gũka kũhingia kĩĩranĩro gĩake. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩteng'erete, Mwathani erogocwo, rĩteng'erete ariũ na aarĩ a ithe witũ. Nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho, kũrakĩa ũrathiĩ ũkahinga, o ithaa gũtirĩ ũrathiĩ ũtarahinga, o mũthenya gũtirĩ ũrathiĩ ũtarahinga, ũtukũ na mũthenya gũtirĩ ũrathi wa Ngai ũtarahinga. Nake mwene kũhingia ciĩranĩro ciake ehĩkĩte nĩgetha ũkĩhingie kĩĩranĩro gĩake. Mwathani erogocwo, na nĩwe mũthamaki wa thamaki, na kĩĩranĩro gĩake nĩ kĩambĩrĩirie rĩrĩ gũcambicũrwo nĩ thĩ, ĩkĩonia andũ atĩrĩrĩ gũtirĩ Ngai, na gĩkĩonia andũ atĩrĩrĩ atĩ ũhoi wa mĩhianano nĩguo wĩ igũrũ mũno,
uruti wa magongona ma mburi watatha na ndui na takataka ciothe niguo ati wi iguru muno no tiguo mwene kuhingia kiraniro ni aroka kuhingia na ndaraikara mwathani arogocwo Thoma kabla ga 13 ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩcoka ĩkĩnginyĩrĩra ihinda rĩa kerĩ ngĩũrio atĩrĩ nĩkĩ ũrona rĩu na niĩ ngiuga atĩrĩ nĩ nyũngũ ndĩrona ĩgũtherũkio nĩ mwaki ũkũhuhwo ũrutĩtio na mwena wa gathigathini haha ha nyũngũ ĩno rĩ Bwana asifiwe sana nĩ ngwenda ũkururĩre ariũ na arĩ ithe witũ na wĩkĩre star mwaki ũyũ nĩ tũgwĩciria ũhoro waguo no ririkane ũhoro wa huho rũhuho mũraika wa rũhuho mũraika wa marurume na heni mũraika wa njũĩ na mũraika wa mĩaki nĩkĩo ndagũcokerera hau ĩ nĩgetha ũririkane ndakwĩra ũhekere star nĩkĩ mwathani arogocwo tondũ no tũgacoka hau tũrĩ ũrathi-inĩ wa Danieli na kũguũrĩrio na ngĩkwĩra Jeremia nĩ arĩtie maũndũ maya no arĩtie na thimo ũrĩa Danieli ataũrĩte haha na ũrĩa Johana ataũrĩte haha ũkaigua Jeremia araria na thimo ũguo nĩ mũndũ wĩna ũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai na tũtige kũhũthĩra thimo ona okorwo ikĩrĩ ho thĩinĩ wa maandĩko tuge araria na parables araria na ngerekano ona ũngĩkorwo tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno rĩ no wage gũtaũkwo nĩ ũrĩa Jeremia aroiga no roho wa Ngai angĩgũteithia rĩ nĩ ũgũtaũkwo na nĩ ũkũmenya nĩ aragia maũndũ na ngerekano kana na thimo na ĩgakorwo direct to the point mwathani arogocwo mũno Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha reke tũcokere kamũra-inĩ ga 13 ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩcoka ĩkĩnginyĩra ihinda rĩa kerĩ ngĩũrio atĩrĩ nĩkĩ ũrona rĩu na niĩ ngiuga atĩrĩ nĩ nyũngũ ndĩrona nyũngũ nĩkĩ ĩkaga wa mbere nyũngũ nĩ yakĩ mwathani arogocwo githĩ ndũkĩũĩ wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ nyũngũ ndĩrona ĩgũtherũkio nĩ mwaki ũkũhuhwo ũrutĩtio na mwena wa gathigathini na ndimenyaga mwena wa gathigathini nĩkĩ gĩatũmaga athĩnjĩri Ngai na arĩithi mone mwena wa gathigathini ũguo tondũ ũhoro ũyũ nĩ mũingĩ mũno wa gathigathini ĩka igũrũ rĩ mwena ũrĩkũ Bwana asifiwe kaĩ mbara cia matu-inĩ ciumaga mwena ũrĩkũ haleluya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha nĩ nyũngũ ndĩrona ĩgũtherũkio nĩ mwaki ũkahuhwo mwaki ũcio nĩ kũhuhwo ũrahuhwo ũrutĩtio na mwena wa gathigathini mwaki nĩkĩ ĩkaga no ũruge no ũcine no ũnũhe mwaki waigua mwaki ũkamenya nĩ mwaki na kiugo kĩa Ngai gĩtiĩhĩngĩcaga na nĩngenaga nĩ mwaki tondũ ti wa kũhĩhia mbembe ti kamwaki karĩa mwakagia hau ga kũhĩhia mbembe asa Bwana asifiwe sana Take tũingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 nake Jehova akĩnjĩra atĩrĩ o ũguo taguo ũru ũrĩa ũgakora andũ othe arĩa matũũraga bũrũri ũyũ rĩ ũkoima na mwena ũcio wa gathigathini nĩkĩo ndakũria atĩrĩrĩ kagathigathini tarĩho maũru mothe makoragwo maigĩtwo mũraika wa kĩrĩa mwena ũrĩkũ mũraika wa marurume mwena ũrĩkũ Bwana asifiwe sana nĩtũgũtuĩria na nĩtũkũmenya ndikae kwaria ũndũ ũrĩa gũtarĩ na tũrĩ ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai na no tũkamenya no nĩ tũkwenda twandĩke kiugo gathigathini handũ rĩu nĩ twamenya atĩrĩrĩ ũmũthĩ atĩ mwaki ũkahuhwo ũrutĩtio mwena wa gathigathini okay kamũra-inĩ ka 14 gakoiga atĩrĩ nake Jehova akĩnjĩra atĩrĩ nake Jehova akĩnjĩra atĩrĩ o ũguo taguo ũru ũrĩa ũgakora ũthikĩrĩrie mũno ũru ũrĩa ũgeka atĩa ũgakora ũru ũrĩa ũgakora ũguo kwĩna ũru ũgakora andũ othe arĩa matũũraga bũrũri ũyũ rĩ ũkoima na mwena ũcio wa gathigathini twandĩke gathigathini maita maigana maita merĩ na wandĩke handũ tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ Ngai nĩ mandĩkaga wandĩke handũ niĩ ndikũriganĩrwo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no we angĩkorwo nĩ ũkũriganĩrwo andĩka handũ Bwana asifiwe sana na ndikariganĩrwo nĩ ũhoro ũyũ toti wakwa nĩ wa roho mũtheru na roho mũtheru wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndarĩ kĩriganĩro ndũkahenio nĩ mũndũ ndarĩ kĩriganĩro nĩ nyandĩkaga mũno na nĩ ngenaga mũno ngĩandĩka na nĩ ngocaga Ngai Bwana asifiwe sana
nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ na ũrĩa ũngĩ. Haya, no igua ĩyo nayo nĩ gathigathini ya kaigana ya kerĩ. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ka 15. Nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, nĩ gwĩta ngeta mĩhĩrĩga yothe ya kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki ona kũu gathigathini, nao mũndũ o mũndũ oke aige gĩtĩ gĩake kĩa ũnene itonyero-inĩ rĩa ihingo cia Jerusalemu, ona macige ing'ethanĩire na thingo ciarĩo ciothe cia ndwere ciothe, ona macige ing'ethanĩire na matũũra mothe ma Juda. Haha hena ũrutani wa thĩiniĩ mũno, na hena ciugo cia ritũha gũkĩra iria ciuma haha cia mbere. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ Jehova wambĩrĩria kwaria ũhoro wa ũthamaki, na nĩndĩramwĩrire ũhoro wa ũthamaki na ũrĩa mothamaki mekwambĩrĩria kũng'ethanĩra. Na kwĩ hĩndĩ ndarithiĩ na ngiuga gũkũ njatha-inĩ ka Wangware na kũrĩa kũngĩ, thĩ ĩno harĩa tũrorete nĩ kũrĩmenyekaga mũthamaki nĩ wa mwena ũrĩkũ. Akorwo mũthamaki ainamagĩrĩra mĩhianano, nĩ kũrĩmenyekaga mũthamaki wa bũrũri mũna nĩ mũhoi wa mĩhianano. Mũthamaki wa bũrũri mũna nĩ mũhoi wa mĩhianano. Athamaki nĩ marĩkinya handũ mang'ethanĩre. Mwathani arogocwo. Na ihinda rĩakinya rĩa kũng'ethanĩra gwa athamaki, gũkamenyekana bũrũri mũna ũtongoragio nĩ mũthamaki mũhoi wa mĩhianano. Bũrũri mũna ũtongoragio nĩ mũthamaki wĩtigĩrĩte Ngai na ũrutĩte ũthamaki ũcio Ngai-inĩ. Mwathani arogocwo. No nĩ kũrĩ maũrutaga Ngai-inĩ, ũthamaki wagacĩra makariganĩrwo nĩ Ngai, makariganĩrwo nĩ hinya na riri wa Ngai. Ũthamaki wagacĩra nĩguo maandĩko moigaga, ta ũrĩa wa mũthamaki wetagwo Ahasuerusu akĩrugithia iruga inene nĩgetha aconorithie mũkabaciti. Bwana asifiwe sana. Na onanie mũka ũrĩa akĩrĩ mũthaka, makoima wega-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire haha nĩ tũgũcokera maingĩ mũno ũhoro wa ũthamaki, tondũ wona rĩu haha nĩ hagĩa na mũng'ethanĩro. Mũng'ethanĩro rĩ, githĩ ti arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ na arĩa makĩrĩ opposition? Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩragwetirie ũhoro wa ũthamaki ira hanini, andũ maraga gũtaũkwo hanini na maraga kũnyita hanini, tondũ nĩ ndĩroririo ciũria thutha wa tũima kĩrĩa-inĩ hanini, na ndĩrakĩmatarĩria. Na tũgatiga ihenya, ndĩrakwĩrire tũgatiga ihenya, tondũ twagĩa na ihenya rĩ tũtikũnyita ũndũ. Na wendi wakwa rĩ nĩ nyite ũrĩa Roho wa Ngai arathomithia na ũrĩa Roho wa Ngai aragũthomithia, tondũ nani ndĩrĩ o kĩrathi, ti niĩ ndingĩhota kũmenya maũndũ maya, ndingĩhota gũtaũkwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ itateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke tũcokera rĩngĩ kamũra-inĩ ka 14 na tũnyitithanie na ka 15. Nĩ twanyitanĩra. Nake Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, o ũguo taguo ũru ũrĩa ũgakora andũ othe, haha ũnyite kiugo kĩa andũ othe arĩa matũũraga bũrũri ũyũ rĩ, ũkoima na mwena ũcio wa gathigathini. Tũingĩre 15. Nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, nĩ gwĩta ngeta mĩhĩrĩga yothe ya kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki ona kũu gathigathini. Ũguo na kũu gathigathini ũrumaga rĩ, Ngai nĩ ageta athamaki akuo. Ndiĩ kana wataũkwo rĩu. Ona kũu gathigathini ũru ũcio umaga rĩ, Ngai ndagatiga athamaki akuo. Na akameta nĩkĩ? Na o mũndũ oke aige gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. O mũndũ oke aige gĩtĩ gĩake kĩa ũnene itonyero-inĩ rĩ, uririkane he magongona marutĩtwo nĩ Gideoni itonyero-inĩ. Ndegwa ĩrĩa Gideoni oire ya mĩaka 7 rĩ, amĩthĩnjĩire kĩhingo-inĩ itonyero-inĩ. Itonyero rĩ nĩ rĩrĩ hinya warĩo, tondũ ũgĩtonya ũthamaki-inĩ wa nduma nĩ ũmenyaga wĩ wa mwaki-inĩ wa tene na tene. Itonyero-inĩ rĩa muoyo-inĩ wa tene na tene ũgĩtonya nĩ ũmenyaga wĩ wa muoyo-inĩ wa tene na tene. Itonyero-inĩ rĩa ũthamaki wa nduma nĩ ũmenyaga wĩ ũthamaki wa nduma. Nĩ ndĩrenda tondũ ciĩko ciaku nĩcio ikũbuataga na nĩcio cigakuma thutha.
Uguo ri athamaki nĩ merwo maikare itonyero-inĩ rĩa ihingo cia Jerusalemu itũũra rĩrĩa itheru, tondũ Jerusalemu hĩndĩ ĩno nĩ gũkorwo yohorwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩambĩrĩria kwaria na mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ũhoro wa igongona wa itũũra rĩrĩ rĩrĩa rĩanangĩkĩte, rĩrĩa tũrathoma ũhoro warĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Ũrĩa rĩanangĩkĩte, ũrĩa rĩ na maũndũ momaramari, no Jeremia nĩ kwambĩrĩria gũthagathagwo. Mahinda maya mũgwanja, ciumia ici 70 nĩ igũthiĩ ithirĩte. Mwathani arogocwo, nĩgetha kũgĩe na kũng'ethanĩra kwa mothamaki. Na mothamaki maya mang'ethanĩra, ndũkariganĩrwo mothamaki nĩmo mamwe ma marĩa megũkorwo makĩhatĩrĩria wĩra wa Ngai, na nĩmo mamwe ma marĩa megũkorwo makĩhatĩrĩria kanitha wa Ngai ũrĩa wakuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na andũ aya metuaga nĩ acori mũno na nĩ ogĩ mũno, nĩ mamenyete kweheria na kũruta maũndũ marĩa mangĩtũma Ngai witũ ambarario na agocwo mũno ona thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake. Magathiĩ magathengia kamwe, magathengia kamwe, magathengia kamwe, rĩu marorete kũgarũrania ciathĩ na mahinda cia Jehova. Nĩ marorete kũgarũrania nginya maathani 10 ma Ngai, magerie kũmacenjia. Na hĩndĩ ĩyo nĩ nginyu na no ta nginyu na nĩ gũkinya. Ũthikĩrĩrie mũno, hĩndĩ ĩyo nĩ nginyu na no ta nginyu na nĩ gũkinya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ atĩ maikare itonyero-inĩ rĩa ihingo cia Jerusalemu, ona macige ing'ethanĩre na thingo ciarĩo ciothe cia ndwere ciothe, cia ndwere ciothe, ona macige ing'ethanĩire na matũũra mothe ma Juda. Mũrũthi wa Juda no. Bwana asifiwe sana. Mũrũthi wa Juda no. Hallelujah. No ũrang'ethanĩrwo nake. Ndiũĩ kana nĩ wahingũka rĩu meciria. Na tareke inde mũrũnge. Mũthuri mũrata, nĩtagwo Mũkai Florence. Shetani acidwe kwa jina la Yesu. Amen. Haha ti ha gũcindithia Saitani, tondũ tũtiĩgiria ũrathi ũhinge. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũgũtũma ũrathi ũyũ ũhinge. Ndũkahane mũtumia ũngĩ wanjĩrire hoe mũno thĩ ndĩkambe gũthira. Tete mwana wake ndarĩkĩtie thukuru. No nĩ ndathekire twarĩkia kwaria nake tondũ niĩ nĩ ndĩkenagĩra, na ndathekire nginya ngĩkoma gĩtĩ-inĩ kanitha-inĩ njatha-inĩ. Ngwendaga atĩrĩrĩ, ndeciragia atĩrĩrĩ, nĩ thimũ ĩna mathĩna ariũ na arĩa ithe witũ. Mwathani arogocwo bishofu. Amen. Ngwendaga atĩrĩrĩ, wambe ũhoe thĩ ĩno ndĩkambe gũthira. Itarĩkĩtie gũthomithia mũriũ wakwa tondũ ndĩrakorirwo ndendia ng'ombe. Kĩrigũ Kai ũyũ rĩu ũka. Aya. Kĩmwĩra nĩ sawa, no nĩ ngũkũhũrĩra. Nyambe meditate kiugo kĩu na menyere gũcokeria mũndũ ũcio, tondũ wahota kũmũcokeria icokio rĩa ikũma, ũmũkũme ime ũthamaki-inĩ wa Ngai. No nginya wethe icokio ihoreru rĩrĩa rĩarĩtio ũhoro warĩo nĩ thimo 15, nĩgetha ũmũgucĩrĩrie ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ndĩrarũnga mũno, ti ha gũkũmithia rĩu ndaimono, nĩ ũrathi na no nginya ũhinge. Nĩ harĩa Jesu Kristo erire Jesu Kristo athire kũrutana akiuga kahinda kanini na kũnyona na mũticoka kũnyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona, nĩ gũkorwo ũrĩa wandekirie aithikwa we Mwathani maũndũ macio matikana gũkore orĩ. Jesu agĩkwĩra na kĩmenya ti kwenda kwa mũndũ ũgwĩtwo haleluya, ti kwenda kwa mũndũ ũgwĩtwo atĩa, nĩ arora Petro, tondũ maũndũ macio no nginya mahinge. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkĩra ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo ũkorwo wĩ wa Ngai, nĩ wa Ngai. Nĩ thengio Peter Kesiela Ngui.
ciugo nĩ ciũraga rĩngĩ, no Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Akĩra Simeon Peter roho ũcio warĩ thĩinĩ wake wĩtĩkĩre gũcoka thutha wake. Rĩrĩa ithuĩ tũtingĩũka gũkũmithia ũrathi atĩ tuge Saitani acindwo, na nĩ ũrathi tũrakũmithia na nĩ ũrahinga, whether we like it or not. Saitani acindwe, maũndũ macio Jeremia igĩte matikanahinge, marangĩaga kũhinga na nĩ maandĩko mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na tũthomaga kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ mwanyita. Tondũ nĩtigirĩte gũkua no nĩ ũndũ wa mehia. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Bwana asifiwe sana. Na tiga ona mathaa me mathiru ingĩamba gwĩkĩra rwĩmbo nyambe ndĩthekerere na nyambe theke niĩ ndĩkenere, no rĩu mathaa nĩ mathira. Ngũgĩtheka tokĩrĩkia. Hallelujah. Andũ nĩ matige guoya, andũ nĩ mataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. No ririkane no harĩ mũndũ wetagwo Perezu. Onire ithandũkũ rĩa Ngai njĩra ĩrĩa rĩagerio rĩkuĩtwo nĩ rigicu. Na Ngai nĩwe wathanĩte ithandũkũ rĩu rĩgererio kũ? Rĩgererio barabara ĩyo. Agĩthiĩ kũrĩnyitĩrĩra rĩinama. Ngai akĩmũraga na agĩtigwo arĩ o Ngai. No mũndũ warakarire nĩ mũthamaki Daudi. Na Uza rĩ, hau akĩhatua Perezu Uza ona ũmũthĩ. Tondũ maandĩko moiga Jehova agĩcinwo nĩ marakara. Tondũ nĩoĩ nĩ niĩ ndathana njĩra ĩyo ĩgererwo. Na nĩ tũgũkinya level-inĩ ya rĩrĩ ya kũmenya harĩa tũgũkũmithia ndaimono na harĩa tũtarakũmithia. Tũrabatara kuga hinya wa Ngai witũ nĩ wonekane. Ngai wakwa nĩ andoranĩrie. Tondũ kũndũ guothe tũbatiĩ kuga Saitani acindwe. Reke ũrathi ũhinge ngonekana mũtĩ-inĩ wa muoyo. Bwana asifiwe sana. Tũgũthiĩ tũkũrĩte kĩroho step by step, step by step, kahora kahora, na tũgũthiĩ tũgimarĩte. Ate Mbere na itera rĩuga atĩa? Please God Bishop, there is a country whose leader is also a certain church leader said the Bible is too old and should be updated to the current generation. A committee was formed to change it. Rĩu tuge cindwe. Tũtingiuga cindwe. Rĩu nĩ ta haha hũraga rũhĩ. Nĩ ũndũ wa revelation ĩrĩa ndĩ nayo, na ũguũri ũrĩa Ngai na ũũgĩ ũrĩa Ngai ahete thĩinĩ wakwa wa gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ũkamenya mũndũ ũcio nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, akamenya wow. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrahinga na kĩrahingio nĩ ũrĩa niĩ ti nĩ ndahingia. Niĩ ti nĩ ndeta committee ya kũgarũra kiugo. Ti nĩ ndetia committee ya kũgarũra maathani ma Ngai. Ũkĩra Ngai nĩ thengiũ mwathani. Tondũ ũrathi ũcio nĩ wahinga na ti nĩ ndahingia. He andũ egũkinya hagetha ariũ na ithe witũ mũndũ akue mũtĩ wake wa kwambĩrwo. Amen. Nĩ tũranyitanĩra. Ngai toro tũiguĩrĩra. Atĩ macige ing'ethanĩre na thingo ciarĩo ciothe cia ndwere ciothe, ona macige ing'ethanĩre na matũũra mothe ma Juda. Yes. Ũru nĩ kũhingithia ũrathi. Rĩu tũtirĩ mahinda-inĩ ma pepo baya, pepo nyeusi, pepo ya rangi. Nĩ kwĩ hĩndĩ kũrarĩ hĩndĩ ĩyo level ĩyo ndiũĩ kana nĩ ũmĩkorereire we. Benedict Adegwa nĩ ũkorereire hĩndĩ ĩyo mwĩna Godchild na Lois Muthoni. Pepo ya rangi, pepo nyeusi, pepo nyekundu ishindwe katika jina la Yesu. Ukarigwo pepo ndune, pepo ya rangi. Tuonetie ũhoro Saitani agĩkũmithio na egũkũmithio na kiugo gĩkĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkũmithagia ndaimono tiga kiugo gĩkĩ. Tũtirĩ na ũhoti ũngĩ twĩ naguo, tondũ na Jesũ we mwenyewe oigaga nĩ kwandĩkĩtwo turagĩria mwathani Ngai waku ndu
no muhoyage ari we wiki. Saitani nĩ kwandĩkĩtwo ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Atĩ nĩ kwandĩke nake Saitani agoka na maandĩko mangĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwandĩkĩtwo nĩ agatha araika ake nigetha makwanĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atĩ nigetha kĩ ndũkanae kunwo kũgũrũ gwaku nĩ ihĩndĩ rĩaku rĩtikanae kunĩka. Saitani akama we nĩ kwandĩkĩtwo ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Rĩu ihinda rĩu nĩ ikinyu tũhũthĩre kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Twĩre Saitani nĩ kwandĩkĩtwo kumeandikwa. Nĩ tũrĩ kũingataga ũkoima thĩinĩ wa mũndũ noguo ume thĩinĩ wa mũndũ ũthiĩ kusimu. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ ũrutani. Na twataũkwo nĩ ũrutani wa Roho Mũtheru, nĩ tũgũteithĩka ona mĩarĩrie-inĩ ona mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria hau nĩ twanyitanĩra. Na tũgĩe na scripture nyingĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, meciria-inĩ maitũ, ona rũrĩmĩ rwitũ rũihũre scripture na rũihũre kiugo kĩa Ngai. Nigetha wona ũndũ ũgataũkwo ũkamenya rĩrĩ na ũkagĩa na ihinda rĩa gũkũrana. Ndũgakĩrwo nĩ nyoni iria 4 ciarĩtio nĩ Jeremia no tũrĩcikinyĩrĩra. Mũrwaru na thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka iria ikũranaga mahinda macio ma gũthama. No ithuĩ tũtirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Tũtuĩke a kũrũmbũiya matuĩro macio ma ciira wa Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndũgetigĩre. Arata akwa mũtigetigĩre tondũ kiugo gĩkĩ no nginya kĩhinge. Whether we like it or not. Jesu no nginya agĩre kanitha na mbara ici ciothe no nginya igererwo thĩinĩ wacio. Na nĩ ũĩ ona korwo andũ nĩ ogĩ mangĩhoyaga rĩrĩ maandĩko maigĩte atĩ thĩinĩ wa Ahibirania atĩ ti ithuothe tũgakoma, nĩ kũrĩ makagarũrwo mĩĩrĩ. Ĩto no gũgĩkorwo ndũgakorwo muoyo. Hau twakinyire ndĩmũthomithia na nĩ tũrĩkena mũno tondũ andũ metigĩrĩte gũkua na andũ metigĩrĩte gũka kwa Jesu Kristo. Na nĩ egũka, mwene hinya nĩ aroka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Twakinyia hau kamũra-inĩ ga 16 na tũtinagathoma. Na Ngai amũtũrie. Rekei tũhoe Ngai atũteithie. Just only that, Ngai ndeithia na ndũkananyime muoyo wa tene na tene. Ũrĩa Saitani erĩtwo nĩ egwĩka thĩ no nginya eke. No oneka ũhotani nĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Mbara iria ciothe ciathĩrĩirio gũkorwo thĩ no nginya ikorwo ciĩ thĩ na mũhuro wa riũa. No mũcirũi nĩ Jesu Kristo atũhumbe ũhotani. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha na twĩke maũndũ mega. Mũgĩe na mũthenya mũrathime nĩ Ngai na mũtindio nĩ wega wa Ngai na mũgitĩrwo nĩ Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũrathimwo nĩ Ngai na mwendwo nĩ Ngai, mũtũrio nĩ Ngai na mũmenyererwo nĩ Ithe wa muoyo. Tũgĩtũngana hwaĩ-inĩ kuma thaa 2 nginya thaa 4. Ndagĩka-inĩ ĩno ndĩramũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai
Reverend Lecho Wangari kana RK nigetha atatwarithie na mbere no tungata ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Ekwambĩrĩria thaa ici cia thinacera o nginya rĩrĩa irĩhanda thaa 4 nake atũikie kũrĩ Wangui wa Kahũai. Wangui wa Kahũai atũtwarithie nake atũikie kũrĩ Nyambura nake atũtindĩkithie tũcoke rĩu tũkĩmenye nĩ atĩa hau hangĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.